Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio tũgĩkenga mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Lucy Yatha na Lucy nĩ njũĩ onake ndangĩkĩaga karũgano tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano no nĩ gũcoka atũinĩre nyĩmbo ciake iria ainĩte na agĩtwĩre wĩini wake wambĩrĩirie ha. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot nayo tabarĩra nĩ ya gũkenga ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha tũgeithie wona tũgeithia tũmenyane nake makĩria. Lucy no ageithĩka kwega biũ, karibu sana. Thank you. Na ngĩhoka kũrĩa waima nĩ kwega Gwitũ nĩ kwega biũ na gũkũ nĩ kwega na ngagĩtĩka nĩ tondũ wa kũnjerera. Wĩigũĩ karibu na ũyũ nĩ mũthenya waku wa gũkorwo ũkĩaria na mwĩroreri wa Gikuyu TV. Koguo ũndũ o wothe ũngĩenda mwĩroreri akorwo akĩmenya nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũmũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ndaya ndũkĩambe ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV mwĩra marĩtwa maku na kũrĩa hihi umĩte. Wĩ mwega mwĩroreri wa Gikuyu TV, njĩtagwo Lucy Yatha kuma Gatanga na nĩ kũnyumĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo gũciarwo kũrererwo na nginya gũtũra kuo. Ũciarirwo Gatanga ũkarererwo kuo na ũgatũra kuo. Nĩ kaũndũ kega. Andũ aingĩ ũkoraga mũndũ aciarĩirwo Mũrang'a agĩcoka agĩthiĩ Naikuru agĩcoka agĩkũrĩra Eldoret ũgakora andũ makũragĩra kũndũ gũtiganĩte no we waiga atĩ kũu nĩkuo kuma ũnini nĩ waku ũkoretwo Gatanga. Gatanga rĩ ũgĩkũra rĩ nĩkĩ ũkoretwo ũkĩona mũno na gĩgakũgucĩrĩria? Wambere Gatanga tuge twĩ taũni kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere tũiguaga tũtirĩ gĩcagi mũndũ wothe wa Gatanga ndaiguaga kuma kuo. Wa kerĩ ũini wĩ igũrũ nĩguo kĩndũ kĩrĩa rĩu niĩ kĩngenetie mũno ndĩ ta mũini ndagucĩrĩirio nĩ ũini tondũ kuma o gũciarwo ndagĩciarĩtwo ndĩ mũini ũguo nĩ njiguaga ndĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu kwanyu Gatanga kwĩ aini aingĩ mũno rĩu koguo warigicĩirio nĩ aini koguo ũini ũkoraga o mũndũ nĩ aingĩra ũini-inĩ ona nĩ ta kĩũndũ gĩkoragwo Gatanga. Na tareke ngũrie kĩũria kĩngĩ Lucy ũgĩkũra rĩ rĩu wĩkaire tũkanini nĩ ũcio wa kũgucagĩrĩria ũkaigua niĩ ndaneneha no nyende ngaina o toguo nyonaga ng'ani akĩina? Okay, niĩ aini a gwitũ mũno arĩa mainaga nyĩmbo cia ndaci cite ũguo of which ona ndiugaga nĩ ũru tondũ nĩ kĩheo nĩguo ukiuma thĩ ndũkorwo ũkĩmenya wĩũ nĩ gũkorwo ũkoraga ũkona rĩngĩ ũkũgwa mwena ũyũ kana ũyũ no nĩ mũndũ ũrĩa watũmire ngaina ũrĩa ndendete biũ nĩ Joan Wairimu. Joan Wairimu ũcio nĩ wangucĩrĩirie biũ kuma rĩu ndĩ kana kanini hĩndĩ ĩno ambie kũina nĩwe watũmire ngagucĩrĩrio biũ ũini-inĩ akĩina ngoro yakwa nĩ yenda Jesũ kunywa maji kunywa maji. Koguo waigua nyĩmbo cia Joan Wairimu ũkaigua niĩ no nyende Ngai ũkandathima rĩmwe nyine ta Joan Wairimu. Na hihi gũkĩrĩ maũndũ mangĩ wendete gwĩka kana hena kĩheo kĩngĩ warĩ nakĩo wĩ mũnini? Okay, besides gũkorwo ndĩ mũini nĩ ndendete mũno gũkorwo ngĩoha njuĩrĩ no thaka ndendete ndakenaga kuona rĩu ta Joan Wairimu hĩndĩ ĩyo maina nona nĩ athaka kona smart njuĩrĩ mũthaka rĩu nĩ nderiragĩria gũkorwo ndĩ mũthaka ũguo na gũthakaria andũ na nginya rĩu thaa ici. Gatagatĩ ka ũnini waku na kũrerwo gũthoma na gũtuĩka mũini rĩ hena ihinda rĩa mũtũrĩre na nĩ tũngĩenda kũigua atĩrĩrĩ warĩkia mathomo we wambĩrĩirie gwĩka atĩa ũtanatuĩka mũini? Kau nĩ karũgano Makũmbĩ tondũ niĩ ndaima cukuru ndambire gũturura tondũ gwitũ twarĩ aingĩ twĩkarwo ndoe ũguo ona mĩthomere yarĩ o kũgiginyana nĩguo ndĩrĩa ndaimire cukuru rĩ ndekorire ndingĩahotire rĩngĩ gũthiĩ na mbere ũrĩa ingĩendire nĩguo that means nake Ngai akĩndeithia kĩrĩa ndendete nĩ kĩngĩahotekire. Ũguo niĩ ndiang'ang'anire mũno ndathiire ngĩbundithia saluni mwena wa Naivasha tũikara na my sister hĩndĩ my sister arĩ mũnene ngĩthiĩ
ngĩbundithia ngĩmenya with no time tondũ ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa rĩ niĩ makũmbĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndiahoire mũndũ ciringi na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo kĩndũirie. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Lucy, na nĩ kwenda tũkorwo tũgĩikĩria na he rwĩmbo ngwenda ũkorwo ũgĩtũhutĩria rĩtagwo ndĩna gĩtũmi. Rĩu nĩ rwĩmbo rũrĩa ngwenda tũkwenda andũ maimbe maigue mũrũri nĩgetha makĩmenye Gatanga nĩ kumaga indo njega. Tũhutĩrie rwĩmbo rũu nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria naruo. Ndĩna gĩtũmi gĩa kuga nĩ wega, ndĩna gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho, ndĩna gĩtũmi gĩa gũkwambararia, ndingĩcokia njuge ndũndathimĩte. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gikuyu TV nĩ twacokereria twĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga mũthenya wa ũmũthĩ tũgeneirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Lucy Atha kuma kũrĩa mwena wa Gatanga, na nĩ wakĩigua Gatanga nĩ kumaga indo njega, na akiuga atĩrĩrĩ ona matimicaga atĩ mũno atĩ gũthama atĩ moke na gũkũ Nairobi. Aca, Gatanga maigua me taũni na makaigua ta marĩ o Nairobi, na no nyende atũtarĩrie hanini nĩkĩ kĩu gĩtũmaga mone ta me taũni-inĩ mũno na matingĩmici gũkũ Nairobi. Mũndũ gwĩtwo Lucy, tũtanaria ũhoro wa wĩini waku rĩ na harĩa wambĩrĩirie rĩ, ta twĩre o ũguo ndera mwĩroreri nĩkĩ gĩtũmaga wĩigue atĩ Gatanga nĩ taũni, tondũ nĩkĩ kĩendagio kũu kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega? Wa mbere Gatanga tarĩu kũrĩa tũciarirwo kaingĩ Gatanga ĩ bara tũgĩthiĩ na Thĩka, ũguo tũkoragwo Gatũra, tũtirĩ Mũrang'a, tũtirĩ Kĩambu, ũguo tũkoragwo gatagatĩ-inĩ ũguo atĩ ndũngĩmenya kana twĩ Kĩambu kana twĩ Mũrang'a, tũkoragwo tũhana tarĩ gataũni kerigĩirie, arabu rĩu bara nĩ njega, ũraumĩra hau ũkoya ngari, rĩu ndonaga tofauti ya gũikara taũni na Gatanga tondũ bara ĩgereirio hau ya rami o hau. Na ndĩna ũira ũhoro ũcio tondũ nĩ njũkĩte nĩ ndĩroka handũ na hau na ngĩona kwĩna bara njega mũno na ĩrathiĩ ĩkarĩkĩrio mũciĩ nĩ kwa mũndũ, koguo nĩ mamũkona nĩ taũni gũtirĩ ndoro. Tũke harĩa wambĩrĩirie kũinĩra rĩu tondũ wĩ mũnini nĩ wakĩendaga nyĩmbo cia Joan Wairimu no kaigua no wende kũina take, nĩ ha rĩu watua itua rĩa kũrekondi rwĩmbo rwaku? Ndakinya nĩ ngũina rĩ kĩnjuge kũina ndambĩrĩirie, in fact rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndatungire ndĩ class 7, no ndatunga nĩ ndagĩire na karoho kau karĩ rĩ ngona andũ ta maraina wega kũu Ngĩrai, ngona ta niĩ itakinyĩte harĩa andũ mainaga. Rĩu nĩ ndakinyaga handũ ngaigua ngĩũrwo nĩ hinya ngarigũka ngũrekondi nĩ ndĩroragĩra andũ ngona ta mataraina ũrĩa ingĩenda andũ maine. Ũguo rĩu niĩ ndakinyaga handũ ngaigua niĩ ngĩina ta ũyũ ingĩenda andũ maine. Rĩu nĩ ndendaga ngerie ngahota kũina ta mũini ũrĩa nyendete. Nĩguo Rĩu nĩ hakinyire handũ mũini ũngĩ ndendete mũno rĩ nĩ ndaremeirwo nĩ gũkinyĩra Joan Wairimu, ngĩũria mũndũ ũngĩ, na in fact mũini ũcio nĩ discouraged mũno tondũ makũmbĩ andarĩire mbia kũruta rwĩmbo rũmwe kĩndarĩire kinya 200,000. Rĩu niĩ ona gwitũ 200,000 ndi ndaigua, rĩu ngĩona rĩu ndingĩina nĩguo ũini ngĩamba ngĩpause. Rĩu ngĩthiĩ na mbere na ũtũũro nginya handũ rĩu nginya ngĩona mũthuri. In fact rĩu kũina gwakwa gũteithĩrĩrio gwakwa nĩ mũthuri nĩguo ũcio nĩ wandeithirie kũrekondi. Ngĩthiĩ gwa Kasenti ndongoretio nĩ Susan Njoki ngĩndwara ndahĩngĩcire ngĩrekondi rwĩmbo rwakwa. In fact rwĩmbo rũrĩa ndarekondire rwa mbere andũ nĩ marwĩtĩkĩrire, nĩguo nĩrwĩtĩkĩrirwo nĩ TV ngĩkũrehera nĩ wahũrire, nona ngĩigua at least ndirĩ thutha mũno onokorwo ndikinyĩte harĩa mbere ndirĩ thutha. Na rĩu we ma challenges maũndũ marĩa ũngĩuga moritũ ũgĩkarekondi rwĩmbo ũguo wone wĩna ka MP4 gaku kena rwĩmbo rwaku rĩ nĩ mathĩna marĩkũ mau wahĩtũkĩire? Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ndaiguaga ũkĩnditũhĩra rĩ tondũ mbia nĩ ciagĩte, mũthuri ndakĩhika mũthuri nĩanyitire kĩheo gĩakwa na kĩndwarithia na ũguo ndiastrugglire ndatua kũina.
no ri mbere yo ri ni nduri wangiega muno hakiri ni kire ingeina ucio ni nduri wa thigura ndia maka kuringira kondera kana ngora takire nguthi ku record niguo na nda record ri nguthi niki kiu ndiratwara kuri andu undu ucio ni ndu wa thumburaga muno ngaigua ati no nyende gukorwo ndi the best of which ndona mundu no nginya ugithia thabari ni waruta rwimbo na wanu rwarikirira no wigire turaima uria ungirendire audio na video ni aima uria ungirendire okay ndurenda ro understand ri nundu uria ndehuthitie ri ikona ta itararuta kindu kiria kiega ndaiguire ta ndaruta the best tondu nginya ni gwitire ndetigaire tondu ni ndiciragia no nyine u nda record ri urani kumaka ndamakire tondu ndiciragia no nyine wega uguo niguo ndiamenire rwimbo rwakwa ndaiguire ndaina wega biu thengi muno ni he rwimbo ndenda ukorwo gituhutiria rwimbo rwitagwo Murata tuhutirie tuigue Murata uyu ni kieka kana ni ndumiriri iriku urenda tukorwo tukigua kuhitukira Murata tuhutirie nigetha tuikirie naru Nethiororo kitamuno niye kietha Murata mwega ni nduganite na igeni agitokendana muno no ndire ndona Murata onomwe wikaga magegania toyu ukweheragiria rata othe aria maguthekagia na kanua twika Murata mwakwa Jesu Murata wa hakuhini Murata tagendiga ihi gwethina gwigikeno eha Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu. Cia mwanya mwiroreri na no akigwa Murata mwega no Jesu onawe utuike Murata mwega ni tondu arata ni marihanagira thogora arata urota ni uri thogora na Murata wa mundu mariko moigaga akirite icanyina koguo ni wega ukamenyaga wina Murata handu no iguaga we save tukirikiria tondu twaingira ikirikani ria mwisho no nyende kuhe mundu guturusi nigetha kanya gaka nigetha atwire kiugo kiria kia mwisho agira gukwariria we shabiki yake na we shabiki ya Gikuyu TV Lucy kuma mabia kuina ni raina wega muno na andu makenda winu waku muno na kuma mabia kuina kuri andu makoretwo makenda winu waku ni ugite na andu aingi ma appreciate uguo wikaga na andu acio ri no kodoro wona kanya ga kumacokeria ngatho na ri tondu iha mitambo-ini ri no nyende ukorwo kimacokeria ngatho mundu wothe wendete winu waku na mundu wothe watwirorera muthenya wa umuthi okay ndore ngĩamba gũcokeria ngatho ni family yakwa sisters brothers ni fans yakwa mbere aria manyitagĩrĩra na ngona ni manjiũkia ũrĩa ingĩenda na mafans mangĩ na nja aingĩ mũno niguo ngĩambĩrĩria ta Golden Girls mangenagia tondũ nĩ manyitagĩrĩra na harĩa ingĩthiĩ ta ingĩgũa ndĩna aciari mami itũ Joyce Wangari mami ũcio ũngĩ Rosa Atieno ingĩmera nĩ thengio nĩ mahoya manyu niguo muthuri wakwa no nyitĩrĩire harĩa hanene biũ tondũ ndandigaga kũrĩa guothe ndĩrathiĩ wini-inĩ akoragwo nani niguo Ngai mũrathime niguo twana twakwa Elvin Jaylin Ariana ona tu ndĩtũtũmaga ngene ndakinya mũciĩ ngakena ngaigua ndĩ harĩa ndĩ niguo Somalibo wa Juliet Faith Ngai mũrathime mũno amen tukirĩkĩrĩria mangĩenda nyĩmbo ici ciaku mangĩciona YouTube andika Luciatha uciona uciothe niguo na ni tondu wa mundu hihi ungienda gukorwo akiaraniria nawe kana mundu utwirite agwethete arigagwo Luciathire ku kana mundu ungienda gukwariria thutha uyu akuria kiuria kingi wini kana ona mundu ungienda gugwita kwao kanitha-ini no nyende hiyo tuteithie na namba ya thimu no gitwire kana hihi Facebook wikuo na ukihitaga atia kana Twitter mundu no agikwariria Facebook ndekuo o Luciatha ndio hothe guthii ni Luciatha na namba yako ya thimu 0724 297 877
0724 297 877 wahũrĩo nĩ ũkũnyita. Thengiũ mũno Lucy, nĩ ndakena mũno tondũ wa gũtũcerera na kuma o Gatanga ũgoka gũkũ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Wacoka kũrĩa Gatanga ũngeithanĩrie na Gatanga nĩ kũrĩ aini aingĩ mũno othe ũmageithie na ũkĩmere mũndũ ũngĩenda gũka gũkũ mũrango nĩ mũhingũre. Thengiũ mũno. Gũkinyia ndũmĩrĩri. Hena rwĩmbo gũtũhingĩra naruo ndiũĩ kana nĩ rwa wendo tondũ nĩwe ũyũ rari ũhoro waki nĩ gũtũhingĩra naruo tũkĩrĩkia rwĩmbo rũu nĩwe ũyũ rĩ rari ũhoro waki rari ũhoro wa Ngai ũrĩa watũmire ngaciarwo nĩwe ũyũ na nĩwe thiĩ kũgoca. Wona ndarĩkĩrĩria ũtũhingĩre na rwĩmbo rũu mwĩroreri tũgakena mũno na tũgacokia ngatho nĩ tondũ woguo wetĩkĩra gũtwĩrorera ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ndĩronio nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro akora akĩingĩra mĩtambo-inĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7 handũ-inĩ Hassan Park Mũkenya na Ibrahim Mushiri ũgĩe na mĩaraho mĩega tũhingĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lucy Atha na rwĩmbo rwĩtagwo nĩwe ũyũ tũhingĩre na rwĩmbo rũu. Ngai ũyũ watũmire ngaciarwo ngĩkũrwo na harĩa kwarĩ thĩna tinya wa mami kana baba nĩ ũhoti na tha ciaku Mũrungu nĩwe ũyũ na nĩwe niĩ ngũgoca nĩwe ũyũ na nĩwe niĩ ngũgoca. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.